Murimi wi mwega. Hari twajitagwo Mukunya. Na Mukunya ni ofitha wa urimi wa mimera kuma kaunti ya Nyandarua. Umuthe ndirenda twario horo wa uri ungihota kurugamia miji ciaku ukihuthira miti na ndigi. Murimi. Mundu amenyaga miji ciake ni irabatara kurugamio na miti ati. Ni kuringana na wahandite miji muthemba uriku na ni variety. Ni kuri nguhi citabataraga kunyitirirwo na kuri iraihaga ikaraiha kinya futi ithathatu ni irabatara kunyitirirwo. Koguo agikorwo ciaku ni icio cia kuraiha ni urabatara gucirugamia na ugubatara miti o iyo tukoragwo nayo kuu. No uhuthire mirangi ucoke ubatare rurigi kana hindi iria uhuthirite kuri mahuthagira ikingi. Ndio ni ugubatara waya murimi warikia kumenya njugu ciaku ni muthemba uriku okorwo ni icio irabatara kurugamio ni ukuoya miti iyo twari uhoro wayo na werä ironeka kwanyu okorwo ni mirangi tukuhuthira mirangi okorwo ni miti ta uyu tukuhuthira muti ta uyu minji ciaku ciarikia kumera ndikwenda kuga ni thutha wa ihinda rĩigana atĩa tondũ nĩguo kũringaga kaa wahandĩte kwĩ mbura kana gũtarĩ na mbura nene no ciakuhĩrĩria gũkinyia ũraihu wa sentimita ikũmi nĩguo twagĩrĩirwo gũthecerera mĩtĩ itũ tũgĩtigithũkanagia kuma buti inya nginya ithathatũ ningĩ itigatagane mũno nĩgetha tũkahota kuoha tũthiĩ tũthecete mĩtĩ ĩyo nginya tũrĩkie gũtheca mĩtĩ mũgũnda-inĩ witũ twarĩkia ũguo rĩu nĩguo tũgũka na rũrigi witũ twanjĩrĩrie kuoha nĩgetha minji nĩrĩ tũnyamũ kana twĩtagwo tendrils tũrĩa twĩnyitagĩrĩra tondũ ti rũhonge rwa minji rwĩnyitagĩrĩra no nĩ tũnyamũ tũu wĩrutaga tũthiaga twĩnyitĩrĩire kũringana na ũrĩa kĩrĩa kĩho hakuhĩ nayo mũrĩmi o toguo tũrauga minji citũ cianjia gũkinya kana irorete gũkinya centimita ikũmi nĩrĩo ihinda rĩa gũcithecerera mĩtĩ mĩtĩ itũ tũgũthiĩ tũthecereire tũtigithũkanĩtie ndĩkarahanĩrĩrie mũno o toguo twĩkĩte mũgũnda-inĩ ũyũ ũthiĩ ũcithecete nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩthecerera mũtĩ waku wa mũico kumania na hau tũgũcioha na ndigi kuma haha gũthiĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa ũngĩ harĩa cirĩũkaga cienyitĩrĩire tondũ tũtinathecereria mĩtĩ o harĩ o minji o harĩ o minji nĩ tugire tũrĩũka gwĩkĩra rũrigi nĩgetha rũrũgamie minji citũ rũrigi rwa mbere twekĩra minji nĩ ĩhotaga kwĩnyitĩrĩra harĩ rũrigi rũu o ũrĩa ĩrambata tũgathiĩ tũgĩkĩraga ta rĩu ũngĩrora njũgũ minji ĩno twĩnayo haha ĩ rũrigi rwa kana ĩgũthiĩ yambatĩte yambata yongererwo rũrigi rũngĩ na nĩ tũkwaragia ũhoro wa atĩ ti rũhonge rwa minji rwĩnyitagĩrĩra no nĩ ĩrĩ tũnyamũ ĩthiaga ĩnyitĩrĩire natuo na nĩtuo tũgwĩtaga tendrils wĩra ũyũ wothe wa kũrũgamia minji tũraruta nĩkĩ ũngĩaga kũrũgamia minji ciaku magetha nĩ macokaga thĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa minji yaku ĩkomete na mwena mũgima mwena ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩa mahũa koguo mwena ũcio ũkũgetha minji cia mwena nuthu warũgamia minji yaku nĩ ĩhotaga kũgĩa mahũa mĩena yothe na tondũ nĩ ĩrahota kuona rĩera rĩa kũigana nĩ ĩnyihanyihagĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩgĩa hĩndĩ ĩrĩa ĩkomete ya sana sana ya heho ũndũ ũcio ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa minji ici ciaku irũgamĩte wega nĩ ũkũhota kũrutĩra wĩra gũkũ hĩndĩ ĩrĩa ũrahũra ndawa hĩndĩ ĩrĩa ũratua nĩ ũkũhota gũthiĩ wega ũtekunanga minji koguo itigũkorwo na mathĩna maingĩ mũno ma gũtihangio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kũngĩkinya nĩ hĩndĩ ya kũgetha minji nĩ ũrĩgethaga minji ciaku ciĩ theru tondũ itikomete thĩ ningĩ nĩ kũrĩ tũtambi tũkoragwo tũgĩceracera gũkũ thĩ na tena tũkaigwo nĩ ũigũ wa minji gũkorwo ikomete ta tũnyamũ ta ndinoho snails itikoragwo kuo hĩndĩ ĩrĩa tũrũgamĩtie minji citũ nayo minji hĩndĩ ĩrĩa ĩrũgamĩtio nĩ ĩhotaga kwamũkĩra riũa na mĩena yothe na mahinda maingĩ ĩgatũma minji itũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũgetha ĩgakorwo na mũcamo ũrĩa wagĩrĩire na ĩgacoka ĩkongerera magetha tondũ nĩ ĩrona riũa rĩa kũigana ningĩ ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa twarũgamia minji citũ mũhoro wa mũhũrĩre wa ndawa o toguo tũkuga nĩ tũkweheria mĩrimũ ĩmwe ĩrehagwo nĩ heho tondũ rĩera nĩ rĩrahota kũhĩtũka wega gũkũ koguo ũhoro wa kũhũra ndawa maita maingĩ nĩ tũkũnyihanyihia koguo nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩnyihia mahũthĩro maitũ harĩ ũrĩmi wa minji ũndũ ũcio ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa twarũgamia minji citũ
ni tugethaga kwa hinda inene tondu ori arathi yabatite no itikagira guthio na mbere na kuruta kiro na gathi na mbere na kuongerera magetha ingikoma ndicokaga kuruta kiro ringi koguo igethagwo na kiro kiria ikurutite kia mbere undu ucio ungi hinde tukugetha magetha maya turaruta hari minji iria turugamitie ndiratangana na tiri kana igakorwo ikomete thi kana igakorwo na mathina ma uigu muingi ikagia na thina wa mirimu koguo turahota kugetha kindu githeru na kindu kina gikinyaniritie ikiro iria irabatarania thoko-ini citu ni tukwaragia uhoro wa ruri ruria ruohaga minji na ni ruo ruru riu tuoka minji-ini itu ni tuohete ndigi icio ingi ino ina ndigi ithatu na tondu kuma haha kinya haha ni yanjitie gukinya hakuhi centimita ikumi niguo tugoka kuongerera rũri rũu rũngĩ rũrugi rũu tũtuohaga ũguo ũkarwĩkĩra ũkaruoherera kamũtĩ-inĩ gaitũ ũgacoka rũkahũthĩka kũnyita minji ĩyo mĩena yerĩ koguo nĩ ũkũgeria rũrigi mwena ũyũ kinya ũkinyie he kamũtĩ kau kangĩ ũcoke ũcokerie mwena ũyũ ũngĩ minji itũ ĩgũtigwo ĩ gatagatĩ ka rũrigi rũu nĩho ĩhote kwĩnyitĩrĩra na ĩthiĩ na mbere na gũkũra Murimi, umuthi twathoma atia ati minji citu ni ibataraga kurugamio no ukumenya atia ni iriku ya kurugamio na ni iriku itarugamagio kuringana na variety ni kuri nguhi citaraihaga icio itibataraga kurugamio no agikorwo ahandire minji ya kuraiha ni wega muno kurugamia tondu wamirugamia ni ukuona maumithio maingi muno twakinya ni kurugamia twauga tutibataraga kuhuthira indo cia goro muno no indo iria ironeka ku gwitu miti kana ni mirangi tucoke twethe rurigi ruria tukoha minji itu na minji itu yarikia kumera twauga tutikareke kire centimita ikumi hindi iyo niguo tukwanjia kuhandirira miti itu itekuraihaniriria muno nigetha minji cigacoka kunyitirirwo ni rurigi ruria twakorwo tukioha na ni tuona no tuone umithio muingi hindi iria tukuoha minji itu tondu ni tunyihagia mirimu iria ikoragwo ikigumira minji itu na twanyihia mirimu noguo turanyihia kuhura dawa na twagikorwo ni turakigia faida hari urimi witu undu ucio ungi ukiruta wira kuu minji-ini citu ni tuona ni raithi muno na ni ukuhota kuhitukira kuo utekwananga kana utegutihia minji citu undu ucio ungi ni tugukorwo na magetha matheru na maingi tondu ni turahota kuona riua ria kuigana rigicina minji citu na ni turacoka tugakorwo na riera ria kuigana rirathiururuka kuu minji-ini citu ningi ni tuga ni tukunyihia tutambi turia tungikorwo tugithumbura minji citu hindi iria ikomete na ciarugama tutingihota gucikinyira ningi ni tuga minji citu hindi iria irugamitio ni tukuhota kugetha ihinda inene na uria turagetha ihinda inene noguo twina faida nene Murimi, warumirira mutaratara ucio twari uhoro wagu wa kurugamia minji ciaku noguo gucigetha ihinda inene na ukorwo na magetha maingi na ni kuga ati ona muhuko ni ugukorwo na mbeca nyingi